Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndusubscribe ukafollow kana ukalike YouTube channel itu, tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Umuthi ndirenda tuone ati mathina maitu ni mari expiration date, na toria Mugikuyu augire thina nduri meri. Ni kuri mathina mokaga na wamacuthiriria ukona maya ta megutura, ukona maya ta matangithira, ukona shaitani ehitite nigetha kunyarire kinya akunine. No reke ngwire mathina matituraga, mathina ni mathiraga, na maita maingi ni turagira mathina twina meciria ati maya mokite gutunina na ni megutura, no tukarealize ni kihukanio kirahitukaga gitirokaga hau nigetha giture. Noguo niguo tureruta muthenya wa umuthi kuhitukira ibuku ria Ruth riria turarora thiini wa kirikaniro kiria gikuru. Tuonire Elimeleki niwe ucio ona ta mathite akenda kumenya wendi wa Ngai ni uriku, nioya maguru mena mutumia wake na ciana ciao igiri, ni mauma bururi wa kiraniro, ni maitura ria Bethlehemu, na ni wacio ni mathie bururi wa Moabi. Na thiini wa riuriro riao magitungana na mutino, magitungana na gikuo, tondu Elimeleki niwe ucio ni akua thiini wa bururi wa Moabi. Na toguo ciana ciake igiri thutha wa kuhikia airitu a Moabi nao ni makinya handu ni makua. Wahota kumacuthiriria wone ino tari family nume, aya tari andu matangirikava. Riu andu othe macuthiririe nigetha mone nake Naomi ri mutumia wa Elimeleki ri agakua ri. Reke ngwire tha cia Ngai ni ituoyaga ona tungikorwo tugwite kuriku atia, Ngai ni etuoyaga na tha ciake na agatucokereria. Na Ngai ndokaga nigetha atunine ona maundu mangikorwo mahana atia, korwo tu wetikia arauga ni njui meciria maria ngwiciragia namo, meciria ma gugwika wega no ti ma gwika uru. Maandiko maratwira ati ni ibuku ria Ruthu 1 kuma muraini wa 6 ati thutha ucio Naomi ni aiguire ati Mwathani ni arikitie kurathima andu ake na akamahe kimera kiega. Ni undu ucio agigiukira nigetha acoke kwao oime bururi ucio wa Moabi ena atumia acio eri ariu ake. Niguo maandiko matwira Naomi ni athikiririe ni atwiria na ni ero atiriri, Ngai ni aririkanite andu ake bururi wa Juda. Kuria woraga tondu kwina ng'aragu, Ngai ni arehete buthi, Ngai ni amahete kimera. Kuria woraga tondu ni kuritu, Ngai ni ahoreretie maundu. Mundu ucio woragira tondu ni wonaga ta mutangeikarania, Ngai ni amuhoreretie. Wiru ucio watigaga tondu ni wona ta muritu muno, Ngai ni agarurire na ni acenjirie maundu. Ni arikia kunyita ripoti ati Ngai ni agarurite maundu, ati thina uria onaga ta wimiri na togutura, Ngai ni aweheretie. Na ndomirie ngoro aigire ndigũikara gũkũ ngweta muthuri wakwa, ndigũikara gũkũ ngweta ciana ciakwa, nĩngũcoka mũciĩ ngone maũndũ mega hihi maria Ngai angikorwo arĩrĩirie. Atoko ndararĩria andu morire makiuma makihonokanio hihi ni undu wa mathina fulani kana ni undu wa moritu fulani. We ukwaja waririkana ria watungatagira Ngai we CU we high school, waririkana wendete Ngai ma wikaire tu kanini kana wika mwana kanini, wacuthiriria muthenya wa umuthi urona ni mbica ikuraihu muno na kuria wari. Reke ngwire ni kuri Ngai uririkanaga ciana ciake, na tokorwo maundu maria woragira Ngai ni amathondekete. Naomi ahonirio ni Ngai riria oire ikinya ria mbere gucoka mucii, riria oire ikinya ria mbere gucoka bururi wa kiraniro. Na niwe ndirariria muthenya wa umuthi my brother na my sister, na rikorwo oya ikinya ria mbere wambiririe gucokerera Ngai.
tokoro wekire maundu magikurehere maithori magikurehere kiriro Ngai nĩarakwĩra woe makinya ma mbere wanjie kumucokerera wanjie gucoka haria wari wambiririe gucoka bururi wa kĩĩranĩro mundu oigire atĩ rĩrĩa tuoya ikinya rĩa mbere Ngai oyaga ta makinya 1000 agĩtũcokereria reke ngwĩre ũyũ ũroneka ta egũthira tondũ nĩ mũkũrũ wĩtagwo Naomi Ngai nĩekũmũcokereria nĩ tondũ waki rĩrĩa ikinya rĩa mbere gucoka bururi wa kĩĩranĩro Ngai ndatiganagĩria andũ ake tene na tene nĩamaririkanaga mathĩna mao makinye mũthia na akamahe kĩambĩrĩria kĩega onawe ũrarĩra no ũrĩtheka tondũ Ngai nĩagarũraga maũndũ ma ciana ciake reke tũhoe nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ ng'aragu ndĩtũraga tene na tene ona mathĩna mamwe marĩa tũragĩra Mwathani matigũtũra matirĩ mĩri teithia my brother na my sister no njage kũmenya harĩa marĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao no kiugo gĩaku nĩkĩatwĩra atĩ wĩ Ngai ũcokagĩrĩria na nĩkĩo ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we waririkanire andũ a Juda na kinya Naomi akĩigua nĩ ũmaririkanĩte ririkana my brother na my sister arĩa mararĩra na arĩa marakaya mũthenya wa ũmũthĩ makoya ikinya magũcokerere Mwathani ũngĩrotwĩka wa kũmahonia no tuĩke wa kũmeka wega nĩ thengio tondũ wĩ Ngai ũcokagĩrĩria na wĩ Ngai ũrĩhagĩrĩria kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩtũhoya na twĩtĩkia amen amen Ngai akũrathime nĩ ndacokia ngatho asante sana thengio mũno nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩakũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ Mwathani Jesũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa thengio nĩ kũhonokia amen mũrata wakwa angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgie na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩakũigua nĩakũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake Ngai akũrathime na gwĩke wega thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera asante sana